tugicoke aca tukwaririo haha niguo ugithio tware nguona ni njoke na mucii sawa ngakihariria andu ni undu wa maundu ma rucini we nireke ngwire hau auga muno ati ni uhoro wa kundwara I don't take it for granted na ta muratari reke ngwire wira wa mane atiriri gutiri undu mwega ta kuona murata muko mwihokeku kweli mwihokeku na mundu mukumaniria ngoro koguo ri ukamenyaga wi murata wakwa riu kuria turutanite ri tatira twana tuli tunini maithana makwa ni marathumbura muno niguo na haha ndinona ndikera ngakagacora kero turugame ha ino tugoka thongi haria i riri gacinire mundu muno ningakikwira atariri na mana mawĩyo rĩrĩ wana ni ũrĩa Ngai anjĩkĩire rĩu nĩ wakĩigua ni ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ watũra na Ngai ndagakwaga nĩma rĩu rĩ ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ndĩragũkundwo na rakara aca nĩ ndirakarĩte ona Ngai akwendaga tũcemanie o haha rĩu rĩ kuri ngukwiraga maundu mega na moru magioka ri Ngai ndetuhithaga ndundu niguo Ngai witu ni mwihokeku na ni mwega mahinda mothe kuri kwega taira kuri gikena takiira kana kuri thina no irari ndire ni ati okunyita no murata kwa ihinda inene na no muhaka ngwiraga murata wa mundu ni urio mwiraga maundu mega na maundu moru niguo maundu mari mega na mari moru niguo Ngai ni atumenyithagia nima okay na njira nguhĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ nyũmba ĩno rĩ ndiũĩ gwĩkade no harĩ ũndũ nyonaga ũrĩa wakiriga mũno rĩtwa rĩa rĩu ndĩ no ũrore wone ndanakorwo kũndũ kũngĩ ndanaruta wĩra ũngĩ kũndũ kũngĩ yũĩ wa kũrangĩra no ũrĩa nyonaga gũkũ rĩ hai ndiũĩ rĩu nyenga kũhana atĩa maikaraga atĩa no ndikaraga nao muno maita maingĩ koragwo riko ndamasafu ngacoka riko andũ rĩ matindirĩra hau ndire ndaigua mahĩtanĩtie na madam ondire ndĩrakũhĩtania aca ndĩranyite kũhĩtania ũguo no nĩ harĩ ta ũndũ ndiũĩ nĩ atĩ ngĩgũtarĩria no ndiũĩ ni rĩmwe nĩ ndigagwo no menya ndũngĩkĩũrĩrĩria mũno aca na ndũngĩũrĩrĩria ũrĩrĩa ndũngĩũrĩrĩria ngukwiraga atĩrĩrĩ kuri kaundu ndironire tagatana thiĩ wega mũno no ndikĩrĩ ngũrigagwo na ngũkwambĩrĩria atĩa no mũhaka ingĩakwĩra hĩndĩ ĩyo tũrĩ kũu kwa Joy rĩ o tũikarĩtio hau rĩ mũthuri wa Joy nĩ aingĩrire mwaririkana aratugeithia na gĩtĩo atugeithia na gĩtĩo rĩ na nĩ mũthuri mwega na wakĩrora ũrĩa aigĩte kairĩtu kau rĩ maũndũ ti moru mũndũ nginya kwandĩkĩra mũndũ maidi na ndarĩ na mwana no na kũrĩ o ũguo rĩ kuri kaundu ndironire karamakia we ni kuri undu uronire kuri kaundu ndironire hari muthuri ucio na karanjikira ihoru kaundu gatarari kega na jali ona niko undu ucio niguo gutumite ngurokere kiroko kaundu kau ni karanjikirire tumako muno na ndirona gona ari toronaga kuri undu uronire mwanake ucio utanathie wega ati kaundu kakobo mwanake ucio kari arokire ararugama aratugeithia na ararĩ o mũkenu nĩguo niĩ nĩguo ingiuga niĩ nĩ aratugeithirie na ararĩ mũkenu no niĩ ndĩreciragia ũrĩa ndĩronire nawe nĩ ũronire niĩ kũrĩ ũndũ ndĩronire harĩ we ũramakia mũno
Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku, ũkũhihinya *811*278#. No ririkane ati Inoro niguo muciĩ wa aini othe. Twambe tuikare thĩ twarie. Ndũkagerie kũhĩtũka haha. Auga kĩrĩa ũrenda kuga. Ũthiĩ. Kĩrĩ no menya nĩndĩramaka mũno nĩ ũndũ waku. Niĩ ndũkamakĩre. Ndĩ sawa niĩ, never been better. Urimi ndugathinio nĩ ria muthemba o wothe nĩ gũkorwo kambuni ya Kenagro nĩ kũreheire dawa muthemba wa Kausha ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ya kũmia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu. Tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango, thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Hena kanyũmba kangĩ kahingagwo. Kwĩ kanyũmba kahingagwo nĩ mũthuri. Kanyũmba kahingagwo? Kwĩ rumu ĩho nginya mũtumia ndarekagwo aingĩre. Nĩkĩo ũrenda kuuga? Mũthuri akaingĩra akauma agatiga hinga. Na mũtumia ndaingĩra? Ndangĩingĩra, erirwo ndakaige kũingĩra ona rita rĩmwe. Tondũ rĩu ũrĩ wa gũthambia kũndũ kũu nyũmba ĩyo rĩ, ndũthiaga kũu, ndũthiambagia? Ona ningĩ andĩkwo ndaheirwo mũkana. Ũkanaingĩra? Ndikanakuhĩrĩrie. Ona tiga kũingĩra, ũkuhĩrĩria. Ũkuhĩrĩria? Ĩĩ. Gũkũ kũngĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio, no hau ndingĩkuhĩrĩria. Nĩkwĩra? Nĩndakwĩra haha? Nĩndakwĩra nĩ hakũrĩ maũndũ ndĩronyonaga marĩ na kĩhiga harĩ andũ aya. Niĩ ona ndiagĩciragia nĩ indo makĩigaga kũu ta store. No rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu kĩrahithwo na hinya? Atĩrĩrĩ, ũrenda kũnjĩra atĩ kanyamũ kau kahingĩtwo na kuburi? Kuburi biũ. Na cabi? Cabi. Na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũingĩra? Ahingaga agakua cabi agathiĩ nacio. Reke ngwĩre, ũrĩa ngoragwo ngĩona ũhoro ũcio rĩu nĩ ndanjĩria kuona nĩ ũhoro wa ma. Anga mũthuri nĩ arehitha mũno. Kana arehithĩra mũtumia. Na rĩu nyũmba ĩyo rĩ, ndũraigua ona makĩaria makiuga kana mũtumia agĩkwĩra ũndũ. Hihi mũtumia ũkaga nĩ aikarĩte wega mũno nĩ aiganĩire. Ũhoro wa kanyũmba kau
ona ndakagwetaga ona ngimuria urakirio hau uguo kagwetete uguo kiretie no gatumwo kure umu ati ucokagio riko ihenya kwa horo ucio ndi kumuria uguo acoka riko uguo na maithori kiria ndironire rä rä kunyita atä a kä rutini atä a gå kwä ra nä ndironire kä ongo gä ake kä igana nä taki kä igana ta kä ongo kä nene kä ongo gä cenjio rä mwe ndinona må ndå rä ngä ndironire kä ongo kä hana nä ndikanguga nä ndå rå me kana nä ndwä kä nyamå kä hana ta manyamå maya tuonaga tv-inä mekä rä two ta ma ndiå nguga nä ta Halloween kana nä ta nä maå ndå kä ndå scary urauga atia ona ndirahota gå tarä ria na rä ko nä ndäranyitä te thimå å guo hote kå må hå ra kana ndiå nä atä mbica wä ndå nona mbica ä yo mwanake ndirakä rori å guo na ndiramå geithia maita merä matatå rä na tå rakä aria ndirakä mwä ra å rä a no tå kä rä ire rä maå ndå ma kä roho nä marä thiringu nä marä hitå-inä må no å ndå ndä thä inä wa roho ndironire maitho ndiå nä maitho makwa na ndä ramaka na nä ndironire nä ona nä ndamaka no nä ndinona kä ongo gä ake rä ngä ndironire kä ongo kä nene gä acenjia kä nyamå very scary kä nene ta ndå rå me manyamå hana ta ma hå thä re kiugo kä u na ndiå ta ma å ceitani ta hä a gå kå gå kinya kå uma ndirakwä ra å ndå å cio nä ndirawonire ira kaå na nginya tukå ndionete toro mbica ä yo ndiumä maitho-inä na mbica ä yo ithumbå rä te tukå nginya ndauga ndä tå ici nä ngå kå he kä roko na ndiå gå cinyita atä må kani ndirä na å iguo na ha na ndå nä ngå hä te må no nginya ndaienje rä u nä gå ndakå rä ria abotigä rä nä gå ndakåria ngai akåmårä ria nä tondå wona ndirakuona rä u ndärenda å njä re atä rä må kami wä nama å rä a å rathi å horo wa ndirakwä ra kagå rä nginya thaa icio å cio ndä na guoya naguo ona ndikomete å tukå må nginya ona ndikomete ndirä na wĩnyire na rä u å tå rä ramakia nä atä rä rä må kami wä ira waku umaga amba å gakinya å gä thumo å kuma amba å gakinya å kå rä a atä wä ira waku kanitha å rä a mwathani ekä te å rä a mwathani ekä te no ngoro ä no yaku rä ndona ihana å gakuo gaka kairå egå cithagia maå ndå-inä mega na moru tå kä mbendetå kagå rä ngai egå cithagia maå ndå-inä mega na moru na rä ko wetä kä ra tugå thikä rä korwo nä mwana å ndå å tå hä te å ndå å tå hä te wacera waku ahika ndokire na ngä kå nyita mbaru na mwana å cio nake ndakä gå rä two kå nä å rä igua thiä te ngai ugirie atä tene ndä ronire angä korwo å ndå å cio angä korwo gå tiarä å ndå ta å cio rä ndå ngä no gwaku å ndå å cio nä å rahanä no reke na nä ndä rawonire na maitho ma kä roho na maya no reke ma kä roho na maya na må tondå ma kä roho ndingä kä ona rä u ona wanjä ra å rä a å ronire ndingä menya kana nä mahendirä nä ngå kwä ra kiugo kä mwe gå kwä ra kiugo kä rä kå nä ndakena nä gå kå menya nä ndakena nä gå kå menya atä bä ndä ciothe tå tå raga wega tå tå raga nawe å guo no gwä tio wä tuaga å rä a å rä må rata wakwa no thengio nä gå kä ndokä ra må rata mwega Mambo poa sana. Nzuri. Asante. You want the shoe? Thank you. Unakaa poa. Asante. Ngoria atiriri. Kiuria kingi. Niko na maswali mingi na ciuria nyingi WhatsApp. Rĩu mwisho twaririe githĩ ndioka gũkũ gatinda gũkũ ũkĩganwo kiumaga njogicoka no tutiaragia kaingĩ. Aya, uliza. Hii nyumba iko sawa. Are you asking like kama nyumba iko sawa kana unataka nyumba ino iko sawa hii? Yeah. No. Mambo poa sana. Nzuri. Asante. You want the shoe? Thank you. Unakaa poa. Asante. Manega yokire. Na ndio mwana taoni. Ndiete ona mushie. Na niire ngenete
ona hiuka hiukite na smart uguo ndathi Nairobi gwika acha omothe ndirara mai-ini kaireke kwina kio Mombasa wow ko itare ndathi ndirara ku umuthi ni uririkana wotho ni ndakwete njirigite guthie sometimes back Uthoni ungi ndari Kiambu ndakwenda wa my friends wari na ndungu uri wari na ndungu na makari manene uthoni ucio ndwari muke urauga atia aciari acio urauga matigire mbeca cihana atia mwire tukugura milioni 20 kare ndo waitheru kai kuri kuone ko horo twacitura riothe ni mareke ngwire angikorwo ni my friend Ngai aramwikire wega uguo kuria atiriri uria kana karia gatengira guri kagaga kuingirwo niki. It has a lot of precious things inside it that are worth a lot. So, it's fully secured, like tunashika maneno ya things of value. No, why should I enter? Nilembo nisiingie, like we put it locked for security purposes. So, tunakwanga kwa safe, ndo anafungwanga na anafunga. Na kimundu kihoi Ngai wake rora kiugo uguo ri ni ere uigwa meragwo tall dark and handsome no ajirie mwanake ni maguta atiriri onege no tugekora ho riu kai muthi turaikuruka kianda nikuo twathi gucerekea ni tondu wake ni tondu hotani ucio utire Ngai he mundu mwega atiriri moni no diatitire ngikwira maundu maingi igwe wanjirire gwa kanda ni Kiambu ni Kiambu kai we kundu Kiambu we kuringana tall dark and handsome besha adone ngitole dark and handsome Kiambu no korwo na mbica ya kanda wenda kumiona no nyende kumuona kwitagwo riri itura riu Kiambu ha gwitanagio na riri ni karigani no na tunya mutoki twarithagio ni andu tunyoni twe twarithagio ni andu gakwiru gakwiru no korwo na witagwo gakwiru no korwo na mbica ya kanda ni no kuita na mbica yake personal no Facebook ni ri ni regite kupost gwikira mbica yake ni regite kupost mbica yake nikeguo ni mbona unakaa nizi like what's up look up ni kwatagira wewe yes na ni kile dada gukwira tukambuge okay twaragia nani muthenya ungi kani gaka he muthenya mamukite the day before dokire unanieka in suspense hapana no gwatuikite sister ya muthuri waku ni murwaru tukimuka ngiuka the following day muthenya ucio ri kuringana uria niaranjiraga ri ndiria aragwira ri kwaria na thimu ri ndira kwa hithi mwa munyikirire kahe thimu ya ani wewe wanigirire muthuri wako ngayarira ego gituika ukarimuka uri anyekiko kahikuka ngishira no ganiro kubo maybe because the windows maybe agithie kuhinga kamurango kauri ani went to the room asha ni murango ni wahinguka okay ni murango ungiona murango muhingure ri itheti kuhinga hingaga atigira taigete murango nigo ngwiciria that's what murango ungihinguka ani agithie kuhinga ri ni ugithie kuhinga murango ndungiakona kira githini ani alichungulia aliingia ndani ya room hapana ani hakuingia ndani ukihinga murango ri hata ukoni umwe na nikio urenda kuona mundu wene you know just some excitement ino ni okada to my friend Monique, I know this guy. Monique, this guy, your friend is in danger. Nurarikana kurada hikite nada ikaria kwa mieri eno nurarikana sorry nada kuri ndare muginya ne guikara kiko keu oh my god Monique, your friend is in danger. She's not safe. That is safe at all. Mutego ndasha maundu maria ndonire kou icio ngari yo kou ndeto ne shume nae fadhala ile biti Monique ne moe Monique okay tiwo ndikani kujitikia nidreda wabujitikia okay
Niokire. Kinoka kikuite. Nitakurudia anyarajiri. Delusional. Like, are you watching so many movies? What is wrong? You serious? Nitakurudia njiri tu. Nitakurudia. You know that. Na ona ani ayambirishwa ndikunda hana mundu kuda. Ndiria okire. Na uria hana thaici. Ena moyo mwingi rugaona tiga nibia no wende guthii. Tiga ni thina wa mucii no wende guthii. So you're not joking right now, cause agikorwo ndurajitikia. Ani arajira atiriri. Ani arajira twakwaritie akujira gati kuhinge. Tikuhinge thaici. No, wait. You mean nyoka in this house? Okay, so nijui onawe nduretikia ona nirira arajiri nija mutikirie. No ani arajira atiriri ono muthe tikuhinge. It's mehigore. Nikuhigore ndanahinga. Chetu. Okay, so whatever you do, first of all, give it to rajitikia. Yeah, I do. Nduretikia ani. Okay, two things. Tuathi korora, tuameagari, tumenye ani nivethina. Nyoka in the same house we live in. I also don't want to need korora trero for the sake of my fear and your fear in our safety to read all the to ikaraga goko. Okay, tuathi korora. We have two options. Tuona, tuamiona. We plan what to do next. Agikorwo ndiri hau, no ani is the problem. Ishotwindera mundu na ngari okuru neto chure cikirie hau. Your friend is in total danger. Tondu niki biti nitathi atire biti kare wa mundu waku uyo biti kare we biti Guy Betty kai wathiri atia ucio niwe waje kare ki Betty ucio niwe wari mundu waku Guy No, the house is not closed, the room is not locked. Kulingana kanyana mimi. This is the last thing nilikuwa nataka kusikia like. This is the last thing that I want to see. Okay. No, ikiko. Ngogani yarakwirire. Nyahajirire ikiko. It's called their safes. Oh, they are safes. Their safe schools. God, this is a lot. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana.
We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma JetX juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Ngigua ni anjoha kioho kia miaka 10 na maisha iguru ri. Riu taine akeinirwo ni imajera. Nĩ manjera hinya wayo. Gũkũ na njera nĩ kũkwega. Kaimigana ndia toro na gĩkuũ. Mũndũ atuĩkaga nĩ ta kĩndũ kĩũru, nĩ ta kĩndũ kĩbuthu. Mwanaume kuingia njera anajua freedom ndio ya maana. Kuingira njera nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. No tũkore tũkĩaranĩria nawe ũguo na kĩũndũ kĩonekane na wĩkore wĩ haha. Watho ndũcagũranagia nginya mwana, no itanya rĩnene nĩ kwagĩrithia rũciũ rwa ciana ici. Arĩ oro hau agekora nĩ agĩire na nda na nĩ agĩa na kana. Nĩ iguaga kana gaka nĩ gatuĩka mũrigo harĩ we. Anga ona anene nĩ mohagwo. Ni jambo la kushangaza Osias akiwa jela, lakini nchi hii iko na sheria. Ona ndukatiga guka ndukarehe mundu njera. Guku ti itũũro rĩa kuga twathie kũherithia mundu atĩ nĩguo agire. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Kamenya ino ti nugu nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩtu, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ hotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩ agerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ nĩ makona tondũ wĩna wathe rĩ, anga ndũgĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku, mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maitho rĩ, ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu ni ona nie mwenye ingikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio. Ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu. Mundu ni gwikora ekoraga etikie. Wathe ti kwiremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Ni ceceni ya Inoro TV. Negatho murori wa Inoro TV na guthii na mbere na kurora ceceni ya Inoro ndihoke ati muthenya waku no agetidia wega na ndihoke ati ona kiumia giaku ni gikoretwo kiri kiega andu akuria Nyeri asanti sana kiumia kiu giothe goretwo ngithiururuka kaunti ino ya Nyeri na muranjira ni murerora tabarira ya menya kihoto giaku na murata uko no watho muno muranjira ndoka ndimugeithirie mawakiri ngeithi cianyu ikarai muiguite ati ni nginyu tondu nani ndagikinya haha na nigetha tucoke turike thiini wa tabarira ya menya kihoto giaku tutauko no watho ro ndumwe na kihoto we ikare hau we karamu na karatathi na nigetha ciuria iria igukorwo cikiurio onawe no cikugune na ni tondu muthenya wa umuthi tugukorwo tukicokia ciuria iria mukoretwo mukiuria kuria nenda-ini cia ukinyanĩria na wa Facebook page ni ya menya kihoto giaku oro ndumwe na aria mukoretwo mugituma message cianyu kuhitukira 2248 ni ngatho ni undu wa ciuria cianyu ni tugukorwo tugicokia muthenya wa umuthi thiini wa studio turi na wakiri wa Ngari wa Ndirango oro ndumwe na senior lecturer wakiri Samuel Mwangi aria me utuko magituteithiriria gucokia ciuria iria ureti akorwo na kiuria tutumira kuhitukira 2248 kana kuria thiini wa Facebook menya kihoto giaku neo page woria kiuria giaku ni tugukorwo tugigicokia twambiririe nawe na karibuni sana mwakiri thiini wa studio ngethicia andu a Nyeri muciamukire nikuo ndirari kiumia giki maranjira ndoka na maranjira wakiri Samuel no wagwito uyo no wagwito muno onagite wakwa onae wa Nyeri bas aya riu andu a Nyeri tukire na andu akwanyu guku riu wakiri wa Ngari hari mundu uroria kiuria hakauga kiharata njuriria atiriri insurance does it only pay some victims and leaving others out irehago andu amwe
aria mahutĩtio nĩ mũtino ũcio igatiga andũ amwe. Ingĩmenya atĩa kana wakiri nĩ arĩhirwo, tondũ njiguaga andũ arĩa angĩ nĩ marĩhirwo no niĩ ndirĩ ndarĩhwo, na no hote gũbuata cira ũyũ on myself, no hote kũbuata ndĩ wika itegũtinda ngĩrũmĩrĩra wakiri, tondũ nĩwe ũcio itoĩ kana nĩ arĩhirwo kana ndarĩhirwo. Nĩ wega Mr. Kĩhara nĩ kĩũria kĩu. Insurance rĩ ĩrĩhaga andũ othe, no abate nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ cida wahandirwo na rĩtwa rĩake, tondũ no koi marĩ andũ ta 10 na no koi nĩ andũ 8 mekire atĩa mahandire cira. Anjie hau number 1. Number 2 nĩoĩ the case number, niguo amenya case number rĩ no ahote kũrũmĩrĩra cira ũcio one kana rĩ wa cira-inĩ ũcio, tondũ angĩkorwo ndarĩ waho rĩ na andũ angĩ nĩ marĩhirwo rĩ nona we gũtirĩ handũ akũrĩhĩrwo, tondũ no koi ndakĩkete wakiri ndekĩrire rĩtwa rĩake hau. Koguo first and foremost no ambe athiĩ amenye case number niguo arũmĩrĩre cira ũcio, amenye kana arĩ ho ngurubu ĩyo ya wa cira-inĩ ũcio niguo amenye kana nĩ kwarihanirwo. Akorwo arĩ waho rĩ athi acoke kwĩ wakiri amenye atĩrĩrĩ andũ arĩa angĩ marĩhirwo nĩkĩ, no mũhaka ambe amenye kana insurance nĩ yarĩhire. Angĩkorwo insurance nĩ yarĩhire rĩ wakiri arĩhwo rĩ mbeca ciake nĩ ciamũkinyĩrĩire augĩte ti mũrĩhe, acoke kuo orio wakiri atĩrĩrĩ ndaregire kũrĩhwo nĩkĩ na insurance nĩ yarĩhire. Wakiri akĩmwĩra ũrĩa ũkĩmwĩra akĩmenye the action to take. Akorwo nĩ wakiri ũkĩrĩte mbeca rĩ kũrĩ na mĩtaratara. Akorwo insurance ndĩakĩrĩhire part yake rĩ insurance ĩkĩkinyĩrwo, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ insurance kwĩna cira ĩrĩtwo ĩrĩhe ĩrĩhaga yothe, ndĩrĩhaga matigio. Wakiri Sam, reke andũ mataũkwo tondũ harĩ na kaũndũ gaka kandũ kũblĩmaga mawakiri, ukaugaga nĩ twarĩhirwo, wakiri nĩwe warĩire mbeca ciakwa, ndĩraiguire ng'ania nĩ aheirwo mbeca ciake. Mũtaratara wa insurance hĩndĩ ĩrĩa mũtino wonekana nĩgetha gũtuĩke insurance nĩ kũrĩha, nĩ makinya marĩkũ marũmagĩrĩrwo nĩ mũtaratara ũhũthagĩrwo nĩgetha gũtuĩke mbeca nĩ ciauma cikaumĩra ha? Igoti rĩaruta watho rĩrutaga watho mbeca icio cirĩhwo na ikarĩhwo rũciũ nĩgetha mũndũ ambie kuga ĩhĩ niĩ ndĩraiguire andũ nĩ marĩhirwo kana judgment nĩ yaumĩra nĩ kwarĩhirwo, koguo nĩ ng'ania warĩire mbeca ciakwa. No wega Kĩhara na ndageithia mwĩroreri, no wega kuga atĩ mahinda mothe kwagĩa na mũtino wa barabara, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere mũndũ abatie gũkorwo akĩmenya nĩ akorwo na police abstract. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere, first and foremost nĩ ũthiĩ woe police abstract, kana andũ anyu hihi angĩkorwo nĩ watihio mũno na wathiĩ thibitarĩ andũ anyu no mathiĩ na makwere abstract ũkoragwo wĩ nayo, tondũ abstract ĩno rĩ nĩyo yandĩkĩte nĩ ngari irĩkũ cia involve accident kana no who is to blame for the meka investigations. Wabere wana wa abstract kido ya kede we watihio akono wa accident ni kido gitagwo P3 na P3 iheanagwo in a public hospital kana isainagwo ni daktari wa public facility kana public hospital uria ugusainira na uheagwo P3 wana wahona. Kogo ndugithio mothe borithi ati uheo police abstract rucio uthie thibitari atitie P3 P3 uheagwo wahona, na reason ya kuheo wahona ni undu daktari akorora ri akauga hatirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu kĩngĩgiria uthi igoti-inĩ na ikoragwo include marĩhi marĩa mothe ũhũthĩrĩte. Koguo rĩu uthi na mbere rĩ wĩna abstract na wĩna P3 rĩ rĩu hauguo niho mũgũthiĩ kwĩ wakiri nĩguo ahote gũkorwo akĩandĩkĩra insurance. Na ningĩ rĩ nĩ wega gũkorwo na assurance atĩ ngari ĩrĩa ũrathitanga rĩ ũmĩke search ũmenye nĩ yao kũrĩa kwa NTSA na ikago online no menya ngari yo ni yao niguo umenya no muguthitanga. Wakona maundu macio we fagana mothe ri muthi kwa uthi kwa wakiri andikire kindu gitagwo demand letter kana statutory notice kwa insurance amere hari mutino we wahandikire na within the question wana ciathira ni tukumuthitanga mwa kuriha mbeca ici. Ũgĩkorwo insurance ni arega kuriha moikara thire then wakiraga igoti-inĩ hena demand ĩrĩa ego self insurance, hena demand ĩrĩa ego self mwene ngari na afile cira igoti-inĩ ni of course leo oyo wahiti accident ni rionaga messages icio cia judiciary na nĩ rĩkorwo na that update. Leo cira ũgagĩthiĩ ũgagĩcirwo kũringana na evidence ĩrĩa ĩho, witness magetwo makahena ũira wao mwisho-inĩ biũ rĩ jaji kana magistrate akahena judgment na judgment ona heanwo rĩ rĩu nĩyo ĩtwaragĩrwo insurance in form of a decree
neo insurance ifate gukora ikireha leo ukoraga wakiri ni wale hagwa besha wakora leo kwe wakiri mahagwa besha maka kunegera client kana hihi wakira karihwa besha akaria ciake icigia nini akaria ngareka kucia cia client koguo uyo wa file cira igotini ri angirota wakiri wake aria besha ri no athie kwa insurance iyo na auge ni ndari victim na ndera kumenya kana besha ni ciarihirwo kana itiarihirwo na ni ciarihirwo niguo Murori wa Inoro TV jitekeria tombe tuikirio ro hanini tucokererie tuke turikarikire thiini wake uria giki nigetha turore ni ukoraga kainge mugunda ni endio na mugunda uyu urare wa muthuri na mutumia ona to mugunda tu ona indo na ngari ona meikarire ya andu na andu aya matire na certificate ya kuga ni mahikanetie no magira watho ni hari mundu uragitira thiini wake hiko ta giki gitiandikithitio handu ona cifu ndoe kana tukoragwo tu muthuri na mutumia na twina ciana nene ni tugurite indo cie hamwe hindi ria twatuika ni kwagia na ndigano mundu mwagacoka akendia kihoto kia mundu uyu ungi gikurorwo no na kainge atumia ni momagira tondu athie mundu ria watigwo na indo akendia kana ona muthuri ingatu mutumia akendia indo kihoto kio watigwo kiriku tugathie kuraya ni turacoketha kahinda gatari Matagi mapoa mathondeketwo na food grade ya polyethylene na UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 no ndu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30 Karen rekia wero tuthie mutumia wa Joma ni oragire mwiretu ucio kuyurite hitho wina muragani ni uragire ria ecio mandala Jerry ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki we ugutigwo matawa-ini Karen mathitangitwo hamwe na ndegwa mapesa amuka nindeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana nie na atigicokana na omwe wao arageria uria angigirira uria ungi kigetho kiu twena wira wa bica cianyu na Lea rira mwari Dubai ehi kwi mundu ukamenya Lea ari muoyo na uma weyumiria atenda gutuika mutumia akeri na nima niwe woragire Lea kiama ni mwana wa brother yako kihoto ni gikonekana no ndo oria gwokigo ri uyu ni wiru ekite atia ni ona ndarigwo atiriri riu ni kuga ciana citu itikuhikio ni itonga mundu okamwerukia mundu enda kuma haha ume nire ni guka kumurikurira kiwe ani to horo na doka hitani mathani macio Negala Murori wa Inoro TV nitwacokera thiini wa ikerekari keri atafara ya menya kihoto gia kuturi na wakiri wa Ngari wa Ndirango oro ndumwe na wakiri Sam Mwangi aria maratutethiriria muno makiria kucokia ciuria ciaku iria uritie kwitukira 288 kana kura thiini wa Facebook menya kihoto giaku tutanaikiria wakiri Sam hari kiuria ndakorwo doria na ni mathina maria makoretwo mari na andu aitu ugakora ni tuikaranirie na mundu biu miaka mingi wakiri wa Ngari na tutire tweka kihiko o giothe tutire twathie kwa eji ona cifu ndoe kana tukoragwo twi muthuri na mutumia no ni twina ciana nene na hindi hatuika ni twagia na ndigano na ni kundu tuikarite miaka ona uraigua for miaka mingi ciana ici ni ngima tugacoka tugatigana mundu ria watigwo akendia indo uria wathire ni kuga ndari na kihoto keindo icio na koto tiare na kihiko kihoto giake gikororwo atia maitho-ini ma watho no wega kihara na no wega kuga ati gathina kone gathina konekete kundu kuingi muno horo wa migunda ati andu makahikania umwe agathie uyo watigwo nake agatiga akendia mugunda na kuu kwina ciana ciekuo ukona riu ta ciana cio ta ciorira kana cikaingatwo hari kindu gitagwo beneficial interest na beneficial interest ni kuga mwana uyu we wa ciari aya ni akwayaga kindu gitagwo beneficial interest ati kuga ena interest ya mugunda ucio
in a beneficial way todo niwe in terms of hierarchy ya family consanguinity kana uria family ithiaga no next of kin kuma hari ithe hari nyina hari ciana kogo ciana ici ni irakwaya that degree of consanguinity kana mena uhoti wa co-inherit property ya aciari ao kogo muikora riu ati muciari mwe ni athire uyu ungi nake watigwo ni endia mugunda na kwina ciana cikundu kuure ciana ici no ihote go challenge na i-claim beneficial interest ya mugunda ucio ni gwitikorire na mena a very good ground ya guthi ginya igoti-ini na kurugamia ginya wendia kana undu wa keri no mathie kwa lands office maikome na title number kana makona na title mugunda ucio no mahingithie mekire caveat kana caution mugunda ucio wambe uhingwo niguo kumenya kana mugunda uyu ri ni wao niguo na muguri hihi ri uria interest kugura ri daka ugure tondu ni muhinge na wina caveat Asante wakiri Wangari, my husband was married, muthuri wakwa ni ahikanitie na magetigana na mutumia ucio ahikitie lakini bado hawaja divorce. Magetigana muthuri wakwa ni agurite mugunda na huyo bibi walikuwa na yeye huyo araria na uru muingi muno tondu ari horo wa mundu wathire hakuwa ame contribute kuinunua. So legally after we divorce what will happen to this property? Mutumia ucio wa bere dekete contribution no oke gukinyira mugunda ucio kana property ni wega ni kio yake menyire ate dekete contribution no na wende guka age ugire ukiguru nake ndari guoi ndio we no arauga what will happen marriage divorce oria magweka ri divorce ri ikamba yuge property yo ni matrimonial property na mutumia wake ri ndariho kogo contribution area mutimia arutite ri there's a lot of contribution that mutimia arutaga itari besha kuikara na muthuri kuthondeka kuheo ciana guthondeka mucii kuruga iyo ni contribution na igoti ni rikarora up to what percentage mutimio ucio a contributed towards that property na riu igoti ni rigatuania percentage iria kaheo after divorce niguo mamenya ko ni kwendia makendia kana ni kumuriha makamuriha back kogo mutimio ucio akiuga da contribute mutimio akeria akiuga wa mbere da contributed ri ni a contributed in her own way legally contribution to besha yes wakiri Sam riu reka tuteithie na nemeko hura na niguo metagwo riu tondu hatire ke tuteithiririe second wife to nio makihikite maria keri no igwa uyu ena base arauga legally gugathiatia tondu we kuringana nake arona da contribute tondu hakiri-ini ciake arahura mathabu ma contribution ni besha warutire milioni imwe na ni ngeruta milioni imwe tukigura mugunda iyo nio ara consider ta contribution maitho-ini ma watho nigetha mundu wothe arahika ari mutumia wake agakora family rarugamite andu ni maratiganire kwenda kumenya maratiganire niki no marare na indo aikare akimenyaga indo ici kungigatuika ni ikagayo na njira iriku na kihari okira okakora ki contribution ino iroragwo na njira iriku no yega kihara na no yegugo wakiri Wangari auga ati uhoro undukonie contribution kiwatho kuma tene 1990s 1980s na kuuguo igoti ria roraga contribution ya besha waute besha cigana akwa ni mugunda wagurirwo milioni 2 mutumia arutire 40 muthuri akiruta balance kogo igoti ria roraga your own contribution financially no over time magoti ni mathiete na maka develop watho mweru kuga ati contribution to makatukoro utite besha kana onanite besha ati ukona marithiti maria hi ukonania ati besha ici ni cio ndaneanire kana ndagurire thimiti ndagurire muthanga imane marithiti aca contribution idi koici ti kebesha ati umothe ogea mutumia muikare nake na gutire kindu mutumia a contribute kindu ikonie besha no ni ikara nawe ni aguciarira ciana ni mwarathimo na ciana mutumia ni arakurugira ni arakuhurira nguo na ni aikara nawe na ni aratharia kumucie na ona koroti mwandike wira no mwanake kumucie iyo igoti ni rugete it is enough contribution na igoti ni rigutarania na riuge na riuge percentage ira hi uri angeheo ona koraga ona no mauge it is a 50-50 contribution na yet hati besha arutite koguo thigoti thikoci ni rateithia uyu munyonge uyu utagwo munyonge hana haki no ni ramuteithia kuga ati
to mwaka ukorate urite mbeca kana ugurite kagoto kana thimiti niguo wonanie wale part and parcel ya contribution ya ku develop ku muci kwanyu igoti thiko ici ni kiria icon moikaraga nake na nweka mundu mothe as a wife, as a housewife na nweka mundu mothe maria ubandi ukorwo ugika then igoti ni riokaga na rigateithia mundu uyu niguo nake one kihoto giake niguo na nitukwenda kumenya muno haha harerwo no igua wakiri Samuel arauga wega angikorwo mundu uyu ni aguciarire ciana riu ukarigo muthuri nake aga na wiro we wa mutumia anyway aya reke ndigane na gacira kaundu na kugera rege kurehe ngui haha he mundu uruga haha good evening Kihara nie ndi karati na mathira ndenda kuria aria nao matunyitwo migunda yao ni turia neme nao mangika atia tondu migunda ithui guku ni twatunyirwo kihoto kiao kiri ku atura ni amatunyite mugunda kana niki giathire na mbere no auga mugunda ni matunyitwo ni turia neme mundu angikinyira mugunda wake na njira iri kwa iko ni mutunye ungikorwo tunyetwo mugunda ni karia neme first and foremost no mwaka wambe wonanie mugunda ucio ni waku tondu takiri waku ri utunyetwo atia na kuonania mugunda ni waku ri either wonanie wina certificate wina sale agreement wina title na uikarite kumia kaigana na wanyita so no mwaka first and foremost to proof mugunda ucio ni waku niguo uge ni ndatunyirwo na ici ni icio indo cia kwa ire ndina cio tondu niguo ndakwaire mugunda tondu uria wakwaire mugunda niguo gukumunania niwe mwene mugunda so first and foremost about proof niwe mwene mugunda number 2 angiko mugunda niwe ndirio ri niwe gothie kwa land kwa registry kwa land registry umenye wetie green book wone mugunda ucio uria uthiete no mwene mugunda ucio ni gukuonania angiko ni society ya kwendeirie mugunda ri thie gwe society umoria tiriri maratathi ma thitimanywe thitinyo mwanyendeirie mugunda uyu muregete kukunengera title niki ndigetie niguo ni requirements ire kugoda ndimurehere niguo mundu tire title tondu hau ni very important tondu most of the society thiko ici mendagia na makarega kukunengera maratathi makenderia mundu ungi mundu ucio agatora maratathi haria wanengeretwo ri hakathie na mundu ungi so you must be very proactive umenye utware maratathi all the documents are required niguo approve niwe mwene mugunda ucio na angikorwo ru mugunda ni mutunye ni utunyeto mugunda ri na ni uthiete kwa society magakwirwo na matikuiri thigotine igoti ria Lands Environmental and Lands Court niguo uhande cira ku ukinyire mugunda waku ni ngatho aya ni mwataririo ni mwanyita riu inyu mugetunyetwo kuria nyire tugicokerera tukuria wakiri mwangionake no wakwanyu ona tukiroraga agreement ino ya wakiri tondu kaingi ha ni mutwiraga tuthie kuri wakiri hinde turendaniria kindu ona ngari how important ni yake gunikiriku agreement iyo hinde mwathie kwa wakiri ekira maritwa manyu na andika nekira muhuri hauga we niwe witness agreement iyo ikoragwo ina hinya uriku thiini wa maundu mau mureka etagwo transaction thuguri thiini wa thuguri yo mureka agreement ya wakiri ena hinya uriku nenge guteithia atia thutha-ini kungituika ni kumira thina wakiri ucio kwandika marwa mau niki arauga ndugathie kura nituracokeria thutha kaira gatari Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial star 487 star 5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ
ukoretwo githenio ni mirimu ya maitho na kuhuhia riu no wamukire urigitani wa guthenjwo njereri mathina ma maitho hamwe na mirimu ya ENT ta kuremwo ni kuhuhia na kungorota urigitani ugatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Specialized Hospital Surgical Canal Town barabara-inĩ ya guthii Murang'a kurigania na Golden Palm Hotel tariki 31 nginyagia tariki 4 mweri ukite kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11 kwiyandĩkithia no ciringi 200 na nĩgũgakorwo na free cataract surgeries ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA kang'ata kĩa kana insurance o yothe thimũ nĩ 0722887596 kana 0728317466 ndakaire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio nĩacenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno nĩahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire nĩacenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwĩgwatĩra ndakaire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*288#. Ithuĩ rĩu nĩtũkũgeria gũkũiguaga na kũrũgamaga nawe no tũtikũmĩrĩria mĩtugo mĩũru. Nĩnjũĩ gavana aragakũnjoera thimũ tondũ Karen nĩarĩkĩtie kũmenya ndĩmũ. We nawe gũtũra hau handũ ũkenere Ngai mũtumia gavana muoyo no kwaria ũraria haha. Nĩngatho mũrori wa Inooro TV nĩtwacokera thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ ciũria ciaku iria ũratũma kũhĩtũkĩra 2248 na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook menya kĩhoto gĩaku nĩcio tũrathiĩ na mbere na kũrora wakiri Sam andũ a kũrĩa kwanyu Nyeri marauga andũ a Mathĩra nĩ matunyĩtwo mĩgũnda nĩ tũrĩa neme na makoria kĩhoto kĩao nĩ twatarĩrio wega na wakiri wa Ngari agreement hĩndĩ ya mũrandĩkanĩra mũrendanĩrio na korwo nĩ mũgũnda and especially mĩgũnda ĩyo ũraigua kiuga ya society na njĩra ya kũria wakiri Kĩrĩmia na wakiri Mũmbi hĩndĩ tũrarĩ nao agreement iyo mwandĩkanĩra na mwathiĩ kwa wakiri mũgo tũtirĩra kwandĩkanĩra tondũ mũgĩtwĩraga tũtikandĩkanĩra agreement na gũkũ mahuti-inĩ tũthiĩ kwĩ wakiri andĩkanĩre atĩ Kĩhara nĩ nderia wa Ngari mũgũnda ũyũ arĩha mbeca ici balance yake nĩ mbeca ici marĩkanĩra mekũrĩha na njĩra ĩno thutha-inĩ mũtheri ũcoke ũke ũigue nĩ ũtunyirwo kĩndũ kĩu na nĩ mwandĩkanĩire na wakiri ngĩtiga kopi ĩmwe kwa wakiri ngĩthiĩ na ĩmwe newe ĩngĩ ĩgĩthiĩ na mwendia kana na mũgũri kĩguni kĩa agreement ĩno and especially ya wakiri nĩ ĩrĩkũ? Nĩ wega Kĩhara na nĩ wega kuma ũkĩambĩrĩria atĩ ti andũ othe metaga wakiri makwa marĩ wakiri o tondũ ũiguaga ti andũ othe mapasta makwa marĩ mapasta koguo ũhoro ũkoniĩ mũndũ atĩ kwĩta wakiri rĩ we wĩta client wathiĩ kwĩ wakiri rĩ wĩna right ya kũmũũria kana nĩ wakiri qualified kana ena license ya mwaka ũcio tondũ mwaka makiri nĩ maheagwo license nĩ marĩhagĩra na makaheo license koguo ũndũ wa mbere ona mũtandĩkĩte agreement ũrĩa wakiri kana ena license ona ngĩa kũmũũria rĩ no ũrore nginya website ya Law Society of Kenya ũtype marĩtwa make nĩ ũkuona kana nĩ wakiri licensed kana ti licensed rĩu tũthiĩ harĩ agreement ĩno rĩ nĩ mwakĩandĩka na nĩ mwaiguanĩra hinya kana strength wa agreement ĩno nĩkĩ agreement ĩno rĩ wa mbere nĩ kĩnjuge atĩ agreement nĩyo kĩhonia kĩa ũndũ wothe ũngĩ happen in case mũndũ ũmwe hihi afail kana ũngĩ aga gwĩka ũndũ ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩwĩka na wakiri tondũ nĩ asaina na nĩ ya witness agreement ĩyo rĩ nĩ kuga atĩ wakiri onake tondũ nĩ asaina rĩ nĩ auga agreement ĩyo nĩ njore in a legal way na nĩ protect parties early that is mwendia na mũgũri na ndĩkĩwonaga hihi ona nĩ ũkoragwo na transaction atĩ mwendia ena wakiri wake mũgũri ena wakiri wake nĩguo mwakiri maya merĩ rĩ makarora kana agreement ĩyo rĩ nĩ protect all party mwendia na mũgũri wa mũgũnda ũyũ koguo agreement ĩno nĩ yũkaga ĩgateithĩrĩria tondũ kĩtuge hihi ta mwendia ndanarĩho mbeca ciake gũthiaga atĩa agreement ĩyo nĩyo evidence ĩrĩa mũgũri athiaga na igoti-inĩ kana kamba kahingithia mũgũnda ũcio agĩkĩra caution mũgũnda nĩguo mwendia ndakendire mũndũ ũngĩ ethage other issues kĩhonia gĩake no athiĩ igoti-inĩ
na ethe justice igoti-inĩ nĩguo mũndũ ũyũ aforcwo gwĩka ũndũ ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩwĩka na nĩ wega kuga ona kuongerera kuga atĩ agreement tũtogũcaina na kũrĩkia nĩ ũbatiĩ wĩra wakiri waku agreement ĩno rĩ nĩ thiĩ hũrwo mũhũri wa stamp duty kũrĩa lands office na ĩrĩhagĩrwo 240 nĩguo ĩkorwo ĩrĩ legally enforceable atĩ no ĩhũthĩke igoti-inĩ ta evidence koguo togũcaina agreement then ũheo copy yaku ũthiĩ aca ĩra wakiri waku tware lands office arihe stamp duty ya 240 nĩguo ĩkorwo ĩrĩ legally enforceable ũguo nĩ kuga no ĩhũthĩke igoti-inĩ ĩrĩ ta evidence igoti-inĩ kũngĩtuĩka mũndũ hihi ũmwe mwendia kana mũgũri nĩ athiĩ opposite ya agreement ĩyo nĩ kuga ĩtathiĩte kwa lands ĩtarĩ na stamp ĩyo ndĩngĩhũthĩka igoti-inĩ ta evidence no ĩhũthĩke no strength yayo no ĩkorwo ĩrĩ challenged no ĩna mũhuri ũcio wa lands office nĩyo ĩtagwo stamp duty ĩyo ĩkafrankwo ndĩkona any questions kana ndĩkona any doubt tondũ nĩwĩtuka legally enforceable harĩ parties erĩ na parties erĩ nĩmeyoha nĩ ngatho wakiri Wangari nataka mnisaidie kujua kĩũria gĩkĩ nĩ ta kĩrĩo gũcoketia kĩa mbere kesi iliamua kwa ina court judgment ikaamua nilipwa a certain amount ya pesa but sio yote ilitoka nusu na hiyo nusu ingine sijawahi ipata nitafanya aje nipate haki ona ndanauga ciaumite ku no nauga igoti ni reugire ndihwo ngiri 200 ngiriho igana ngiro icio ingi ni ngurihwo na ndie ndarihwo ingi kinyira atia mbeca icio itarihirwo ni igoti ni riuga mbeca cirihwo na installment kana lipa moja tuende kazi. Leo ni guko depend riria athire igoti-inĩ ri athiĩte na wakiri kana athiĩte wika akorwo athiĩte na wakiri ri abatai ni gucoka kwĩ wakiri kumenya nĩ kĩ mbeca ciake ciothe itaumire na alafu no athie angĩko wakiri ni akumwĩra nĩ kĩ mbeca ciothe itaumire. The second point is akorwo na wakiri no athie kũrĩa igoti riugĩte arĩhwo mbeca amenye rĩkĩ mbeca ciothe citiakire atia citarĩhirwo angĩkorwo citiarĩhirwo ciothe ri nĩ abataire nĩoe kĩndũ gĩtagwo execution oe degree igoti-inĩ anengere auctioneer amũgĩrĩre mbeca icio ingĩ ciake itigarĩte na cigĩrwo na interest tondũ igoti rĩngiuga mũndũ arĩhwo ri nĩ riugaga kana arĩhwo ũguo cihana kana ciĩna interest angĩkorwo ciĩna interest ri interest yongererwo hau nĩguo anengere auctioneer athiĩ amũ execute agire mbeca icio ingĩ tarĩhĩtwo tondũ rĩu ri ndamenyete reason kiria gitumite ndakarĩwo na igoti nĩ rĩugire atia so igoti rĩna kĩndũ gĩtagwo degree which is the order of the court na nĩ ya ku execute nayo mbeca icio ingĩ atekire atia atarĩhirwo nĩ ngatho mũrori wa Inooro TV njetekeria no nyuma na ciũria ingĩ mũtwe no rĩu reke njikare na icio we woria tutirihera umuthenya wa ũmũthĩ tucemanie kiumia gĩũkĩte niĩ njĩtagwo Kĩhara wa Mwangi raria thayo thiĩ na mbere na kũrora ceceni ya Inooro TV ciũria ciaku ona thutha ũthiĩ na mbere na gũcitũma kũhĩtũkĩra Facebook page ya Menya Kĩhoto Gĩaku na nĩgetha tuoka haha tuona kanya tukarora ciũria icio na tukageria gũgũteithia makĩria nĩgetha ũtaũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na Kĩhoto Gĩaku njĩtagwo Kĩhara wa Mwangi raria thayo.
Dream ni kusort hiyo rent, si ndio? Dream ni kuboost hiyo biz ujitegemee. Na kama Dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki.x and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Discover the magic of Turkey na View Travel. Cruise Istanbul's sparkling Bosphorus, savor authentic Turkish cuisine, explore rich history on Byzantine and Ottoman tours, glide on Bursa's cable car and soak in Cappadocia's captivating valleys. Your 5-night Turkish escape includes flights, transfers and unforgettable adventures in Istanbul and Cappadocia from $1,443 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. When I look at Rian Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God hawezi mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tafarira ya wathire ku Giko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwamithenya Ngai ni akamure gitumi giake kinene gia kumagara ni kiriku muturire ukimurituhira na akiona hihi gutiri mundu mwiciragia miaka kenda ungikorwo wathire ku auma ngiti agure thabuni kana kunywa cera nyua mukawa-ini ri ndacokire ciana iria ciuraga micii kana ra maumagaraga ni undu wa kurakara maririkanage ni matigaga ciari micii na kigiriko family ici riu no gwithikira tondu ona mweneni wa uria thire na mbere matire ndi mucaragia na nginya meciria wakwa ingimuria o haria ri gacoke mucii aciari meragata nake coka tu mucii njetago Simon Kibe tafarira ya wathire ku ino ni ceceni ya Inoro TV. Andu aingi ndaria nao njera-ini citu maheaga ng'ano cia kuohithio ni andu matakuruhanite nao kifamily. Umuthi muoho uyu ndinake guku njera arehetwo njera ni mundu wa family yake. Ridu cousin ndio badahire gutorwo ni kana ka my cousin. Kajuge ni mwana wa my cousin. Cousin yake imuohithetie gutura njera miaka yothe ya uturo wake na riu ona ni aguthite miaka 15 njera. Amari twajete kwa Samuel Forogigi kugiture Nyahururu. Ndanyithirwo na Ikuru. Ugo njera yathiete no hau tu na Ikuru na Naivasha. Nikarite njera ingi. Ndanyithirwo mweri mugwanja wa gatandatu 2009 ndorete mwaka 15 irorete guthira riu nyingire wa no kuga kuma kunyitwo 15 ni mithiru ni yathirire mweri wa gatandatu kuma ria ndanyithirwo kogo ikitua kuga no njukirwo no mwaka wa 16. Uyu aroiga riri nirio ihinda riria ririto muno ria muturire wake ona ndagite ciana hihi agakuma njera kana matuko mathii muno thiini wake gutire ruciaro varia mai kumetaro ni ndito tone ngoretwo na ihinda rito muno tondu ugigathi ugate witike riu no woho riu na ogwo niguo gwa ikara ni wikwitikira
nigetha riu tuike riu ni ukuhota kuingira na thirikari ino ya njera kana andu aria angi ni harituho tondu urakora ringi uroka haha ugereire kundu kuri uguo nduri undu wekire no kuherithika guku njera oro uguo maundu maku ni marugamire mothe oro uguo mundu ni akoretwo atwarithitie muturire wake na mbere nona riu ugakora ringi ihinda inene ni urenda guku njera oro uguo na gutiri undu mundu ringi ekire kiuga ati athira muthenya umwe Ngai no akariga kiama no ngauma gundu guku ndiri ndakorwo ngeciria ati gwi kundu ngoka nyitwo ngeyeho njera njikare kihinda inene uguo ndiri ndakorwo na riciria ati riu na ndagikora ona imwe aho haria maundu maya makire makingurira iterigiriire iteciritie riu ngikora ndi moko-ini ma thirikari. Kumania na hau uyu agituika mwikwirwo wa kuonana kimwiri na mwana munini maisha njera. Thabari ya kuingira njera yambiriirie gwi tariki 6 ndio mweri wa 7 ndakorirwo ni Bible tukiuma kuguo Naikuru ngacura hau twaikaraga tena Bible athonge wa nyumba iyo ingi nja tuthie town tukithi kwa my cousin wiho witagwo Hana wathie kuu kwa my cousin witagwo Hana ri kunu ku maundu mangorereire twakinya kuguo twakinya kwa Hana ri kihiro kwa kuguo tukiria kinya ni mahinda ma gukoma ngie ngikoma hau giti-ini haha uguo mwena ungi hari na burire wa ciana wari hau uguo akomete ciana iria ciari hau akihara na maundu mari nake magikoma nake na kuu thiini kuri utuku ta thaa 4 uguo ndari na thina wa mwenda na hania ciroba ndaigua hihania andu haimbaga uguo riu ndabocwo kuhinya kiria kuna thiini uguo nigetha hote gwika ri nigetha hote gukoma ona nginya ona ndagitari wathimire kiria P3 ni yakwa ni one kiria kiu kiyo ni arekondire ane wani caurire thie ngathinjwo ngithinjwo ndi rumande ngitumwo thina ucio ugika atia ugithira ruhane ego wake ni ombire nje waikora njikurukite mbuto hagu ngihinya kiria kiu gicoke na thiini akiuga ni ciene mwana wake ndiranyita na hindo bakunyita na oro ucio ngimera thie thina ro ndaramenya niki ndireka ndi giti-ini ya mea ucio nake etoro na kuu uguo gigikara hau uguo gugithira gugikia rucini gwakia rucini riu niguo mokirire magithika mahingiriria kuu uguo nyumba magithie borithi Manyani police station tikadaigirio ko mathi na kurathi kuu borithi rathi na mwana kwake na kuu borithi nie ngithigwo kuu nyumba agitigira ingita kuu na mwana ucio ungi kuu uguo ndacokire ngiumanie ngithie kimakora na kuu uguo ta makingora nyumite kuu magithie ngithie haria mugore tondu he mai twekiraga ndwara hingitwo na kena muga ni mahingite na no gutiari kuhinge na kuburi no mundu ndetire akihingurira acio aitura majirani make ngimwira hingura ngicire no ko matigire mekate matekomenya magihingura umwe kuu na riu athiete na mwana ucio ungi umwe tutigitwo nake kuu nyumba uria werirwo no aripu kana uria nderirwo ndaripu mathiete nake ucio ungi niwe watigitwo nyumba ciari ciana iriku na iriku ciari ciana igiri he mwana wetagwo Ngirithi na wetagwo Veronica ciari ciana igiri riu ucio wetagwo Ngirithi niwe nderirwe ndanyita ndari munyite no riu uga ati magithitanga hau uguo ona uma hau ahura thimu hau kana turio kuu nyumba kwa tondu ugaga ni thimu ahurire manjirani akirwo gutire mundu ucio ni aumire nie ndaumire na nie mwenyewe nginya ndauma ngimurira thimu ngimira he mai tugwikira kuria mugunda-ini niguo ndamba gwika atia guthina ko ndauma na kuu ahicire ngari wega agiuka hau etagwo Heshima agitukorwo hau mugunda-ini turiona we mwenyewe ndari na muthigari tukiora nake tugithie uguo tugithie nginya borithi twathie nginya borithi riu nie ndatigirwo riu moko-ini ma borithi atia githemba kiu uguo nginyagia umuthi riu ngoretwo ndi riu moko-ini ma thirikari. Rugano ruru rwina undu utarathera wega hihi kwaga gwitikia maundu ta maya ni mathiaga na mbere mundu mari nake rumu ino wengiri ndakwira ni mwanake wa nyumba iyo wengi itwetagwo Mwangi kana Karugu nowe wakuga okire kijade maturite mendugo na mutumia ucio no riu meko uguo ndamenya Karugu no nyama ndo meka matikorwo maundu mega uguo tondu ndomenya uyu ni my cousin uyu my brother uguo ndimenya kana undu ucio niguo marakaria nie ndimenyaga njo muthi ndina tondu nginya ta hindi iyo uguo Mwangi no muthi uyu ndutire tuonera nake nie riu na nyora ringi tari mubango makiri naguo
kuma muthenya ucio twari nake kuu uguo nginya umuthi tutire tuonana nake nä kå rä kwaranärio ta bamĩrĩ ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno aciare kwa kwa ndeka ta icio gũrũre mami ndarĩ ho mami nĩ athiĩte nginya kũu mũciĩ hĩndĩ yothe ndĩ borithi na akĩgeria kwaria na mwana ũcio akĩnamwĩra ta mwana akĩmwĩra gũthirwo niĩ ndĩmwĩkĩrwo ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere although mathimi nĩ akuire baba no wĩho niĩ akwa niĩ mwenyewe nĩ ngoretwo ngĩaranĩria nao na maũndũ maya mothe makaria rĩu moragia tũngĩka atĩa makĩria ũguo mathire na ta hĩndĩ njĩrĩgĩte igoti-inĩ ndĩ high court ucio nĩ okĩte ndamĩra rĩu ũgĩũka igoti-inĩ kĩmuga maũndũ magũria kwarĩo wete kwa moguo nonde na mũirĩtu gagĩũka rĩu nĩ arenehire na nĩ ahikire agĩũka igoti no ĩkorwo rĩrĩa aroka rĩ nĩ njirĩtwo rĩrĩ ndĩ judgment gũthirwo rĩu ingĩahotire kuongerera igoti juzi rĩu mũthenya korwo arĩ visiting gũkũ mweri wa 11 nĩ arokĩte haha kwa njũru ũrĩa tũgwĩka rĩu nĩguo niĩ ndamwĩria ũngĩthi mwandĩke mũroka na ũthi wethe wakiri fulani mũthi okorwo nĩ igoti-inĩ kũrĩ ũguo ũthi wethere weka rũgano kau ũguo gothe igoti-inĩ rĩ niĩ no nyume kũndũ kũrĩkũ na niĩ ndĩmeraga niĩ ndirĩ na ũthũ ndĩ naguo na mũndũ ona ndakwa nĩ ndamerire andũ othe ndĩmerĩte othe na gũtirĩ mũndũ wĩna maneno na andũ acio ona hanini nĩ marekanĩire othe ngero ĩno ya arũme na airĩtu matakinyĩtie mĩaka 18 ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ gĩthomo gĩa kwĩhũga njera gũtirĩ mũndũ ũtangĩkore njera nĩ ta thibitarĩ ndũngiuga atĩ ndũngĩkorwo thikoma thibitarĩ tondũ no wĩkore wĩ mũrwaru no wĩkore ũthiĩte kuona mũndũ njera gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora tondũ no ũnyitwo na to nginya ũkorwo wĩkĩte ũndũ atĩ nĩgetha ũkorwo wĩ njera njera gũtirĩ mũndũ ũtangĩkore njera nĩ ta thibitarĩ ndũngiuga atĩ ndũngĩkorwo thikoma thibitarĩ tondũ no wĩkore wĩ mũrwaru no wĩkore ũthiĩte kuona mũndũ njera gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora tondũ no ũnyitwo na to nginya ũkorwo wĩkĩte ũndũ atĩ nĩgetha ũkorwo wĩ njera nĩ ũtũũro mũritũ nĩ haritũ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ tondũ mũndũ ndahotaga tika no ũrĩa mũndũ kwĩhe matumani tondũ mũthenya ũmwe mũndũ no akainũka ũrĩa mũndũ ataramenya nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ nyonete andũ angĩ mohetwo kĩo kĩa maica angĩ makorwo kĩo gĩa kodemu na ngona makĩinũka magĩthiĩ kũrĩa nĩ menya mũthenya ũmwe no ngaumaga gũkũ no ngauma irima rĩrĩ no ngainũka igũthiĩ haha na kana mũndũ wothe ũrathiĩ gũikara handũ ũgũhe ciana menya ũrĩa gũikarania na ciana icio kana ũrĩa mũndũ areka he ciana icio ũgakorwo ũkĩmenya aya ũrĩa ateme kana andũ mangĩgũrũra aku na agĩgũkĩoya mbica ĩhana atĩ ona akĩoya mbica ĩhana atĩ nderutire na akĩmenya rĩu ũguo koguo ũkona ĩkorwo wĩna kara wĩ mũrwaru kana kũigwo handũ hakuhĩ na ciana kana nĩ nyũmba ĩkorwo wĩ nini kũndũ kwĩna ciana niĩ hakwa thaa ici niĩ ndingĩtĩkĩra gwĩka thĩ gũikara handũ ta hau ũguo tondũ ndiũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩcoka umĩre thutha-inĩ ũcio njetagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ nene ya arũme ya Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Oh
Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Kwegera mahoya ma shosho tarugambi rwa thimu yaku hihinya *812*789#. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Samirone muago niguo kuga wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua urajigiria kigenyo gitari gya kwaniki no we kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura ndothio kiria gaka atirarerera rungu okuo nginyagia mathekania ma gwikira ngoro rugari yojoi we mazi ukoe muheju na ndieriere takionekaga ndukahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Gatho cia mwanya mwirorero wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithwe ithaa riri ni thaa 10 cia hwaini na maya ni mohoro ma matemo ari mamwe ma maria turathie na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro na nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jihiana. Riu tukiambiriria mohoro maitu ni ati thutha wa President William Ruto gwika mogaruruku ndundu-ini ya maminista kuria uria urari minister wa utungata wa muingi Justin Muturi arahamurithirio. Riu atongoria amwe ni meyumiritie gutetera Muturi. Riboti ino tuhaririirio ni mwandiki wa mohoro Boni wa Thuku. Thutha wa President William Ruto gwika mogaruruku ndundu-ini ya kiama minister, riu mwaho wa atongoria amwe ni magithetie kiene mogaruruku mana makiri itwa ria gufuta minister Justin Muturi. CS Justin Muturi ari wa co-principals ma Kenya Kwanza athiururukire Kenya ngima agicariria thirikari ino kura getha President William Samoei Ruto sagurota president ateire nginya uratari naguo na former President Uhuru Muigai wa Kenyatta na maundu mangi
maingi agereire getha kishenia support president na ni tuona uria president arihaga arata ake koguo na ithu ni tuohiga. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njeri Maina augĩte atĩ itua rĩrĩ rĩa president rĩtirarĩ na mwerekera ĩndĩ nĩ kwenyenya itugĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Nĩ tũĩ thaa ici President William Samoei Ruto andu a gĩtarũ kĩa Mount Kenya region no kũingatwo maraingatwo thirikari-inĩ no kũvutwo maravutwo mawĩra-inĩ na andu a gĩtarũ kĩa Mount Kenya region nimo mamũikĩirie kura magĩũkĩra tene makĩmũhe over 80% ya kura iria maikirie getha tuike president wa Kenya na tugaga wega uri hago na wega tina uru no andu a gĩtarũ kĩa Mount Kenya region no marona ti akĩgu ni marona uria kurathie. Njeri augĩte atĩ Mũturi akoretwo arĩ mwĩrutĩri kuona atĩ nĩ ahotithĩtie gũcirĩra thirikari makĩria ma macira 1,500 na marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhotana mothe. Augĩte atĩ macira-inĩ ma mothe thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhonokia makĩria ma ciringi bilioni 1 na koguo mĩario ya president ya kũmenereria Mũturi ndĩrarĩ na kĩhoto. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out. Koro hihi former AG ni incompetent uguo rero angikoro masira maria thirikari yathitangĩtwo over 1,500 masira macio ni asirĩte na kahakikisha atĩ ni asevu thirikari kana mbeca cia Kenya bilioni ihetũkĩte igakinya 17 billion. Uguo nĩguo tũrakienda getha Kenya marutĩrwo wĩra mbeca ciao cihũthĩrwo wega na angĩkorwo uguo nĩguo president areta incompetency rĩ iyo nĩyo tũrakienda nĩ ũndũ ndikĩũĩ incompetency nĩkĩ na nĩndagĩthomithirio nĩ andũ ma Kirinyaga county ndingĩkorwo ngĩmenya nĩkĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩa araruta wĩra nĩwe ũreta incompetent. Mogarũrũku-inĩ ma marahutirie Minister Dan Duale ũrĩa ũgũtuĩka minister wa ũgima wa mwĩrĩ nake Deborah Mulogo ũrĩa ũratwarirwo ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njĩtagwo Boni wa Thuku. Rĩrĩ meharĩrĩria ma icera rĩa president kĩrĩma-inĩ marĩ gacũmbĩrĩ mũingĩ na atongoria marĩ na matanya manene megiĩ thabarĩ ĩno makĩũria president ndakana matige atainĩkĩrĩirie kĩrĩa ameriire. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Elijah Kururia arauga icera rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo na kĩguni kĩnene kũrĩ aikari a kĩrĩma ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Mieri 6 mithiru nĩrĩo mũtongoria wa bũrũri aracokia maitho na thutha rita rĩrĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ mũingĩ wa kĩrĩma nĩ ũgũkorwo ũgũagũĩte. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kururia akiuga atĩ aikari a Gatũndũ ya Rũgongo marĩ na wetereri mũnene tabarĩra citiganĩte tabara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu na ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Matara iria ciatiganĩirio nĩ cikũrĩka. Tunaomba rais akikuja hapa akumbuke barabara ambazo zimesimama kama hii barabara kutoka Gatũkũyũ kwenda Matara ambaye mwenyewe ndiye launch 2017 akuja atumalizie, alafu atumalizie Mau Road, atumalizie barabara ya kutoka Thika kwenda Magumu kwa sababu hiyo inafanya shughuli zetu zikuwe ngumu sana. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra irathi 3 cia junior secondary thukuru-inĩ wa mũthingi wa Irori, Kururia augĩte atĩ muoroto mũnene wa aikari a Gatũndũ ya Rũgongo nĩ ũthii wa na mbere no ti ũteti wa hũhi. Nĩ tũmwetereire gũkũ Gatũndũ North nĩgetha ahingũre Huduma Center, ahingũre Kamwangi Law Court na ahingũre Kamwangi Land Registry nĩguo tũkorwo na motungata ma mũingĩ akuhĩ na ithuĩ. Oho nĩ tũkwenda president alikane tũtirĩ na college gũkũ gwitũ, ũguo nĩ tũkwenda oke atũhe TVET tũgĩe na technical college itũ. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ugĩte ũrĩ na matanya manene na mũtongoria wa bũrũri atĩ nĩ kũrĩkia bara iria cikoretwo cirĩ gĩtango kũgereka. Ndemu tũtirĩ twarĩkia kũrĩhwo na tũrĩ o maĩ na indo citũ ciahutirio nĩ maĩ. Rĩu nĩ tũraigua tũkĩmũtanya mũno. Kĩrĩa mwananchi arabatara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩra. Agenda cia mabarabara marĩa andũ aitũ menamo tũrenda moke manjadili wenda gĩkeno tondũ ũhoro wĩgiĩ mabarabara haswa ũhoro wĩgiĩ mũrima Kenya nĩ kwagire thĩna mũnene mũno. Oho nĩ maugĩte no mende rĩera rĩa biacara rĩkorwo rĩkĩgacĩrithio na gũtuithanio kwa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rwa ũrigitani. Kũgira tugĩte tungĩenda gũthondekerwo rĩera rĩa wonjoria rĩ no ũhoro wa barabara ithondekwo rĩ na indo iria tũrarĩma cigĩe na umithio no hakorwo hega. Ũndũ ũcio ũngĩ iganda iria ciothe cikoragwo gũkũ Mount Kenya ciahingirwo nĩ atigia cihingũra nĩgetha anake mone wĩra tondũ tarĩu gũkũ rĩ anake matikaraga bara nĩ kwenda
nĩ kwaga wĩra. No nyende akĩarĩrĩria ũhoro wa SHA tondũ kwĩna mathĩna maingĩ maroneka kũrĩ andũ arĩa tũrathiĩ thibitarĩ, ũgakora mũndũ arathiĩ ũgakora kwĩna mathĩna maingĩ ndarĩ na mbia cia kũrĩha na ena kandi, angĩ nĩ marengetwo mĩcara yao nĩ tondũ wa project ĩyo ya SHA. Koguo no tũhoe tu aingĩrĩre ũhoro ũyũ. Ngiribota Inooro TV kuma Gĩtuamba Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ruhonge rwa ucirithania nĩ ruhete mukana uria wari minista wa tene Raphael Tuju iguru rĩgiĩ kwarĩrĩria nenda-inĩ cia mũingĩ ndeto ciĩgemainie na cira uria ũmũgomeire wa ngombo na bengi ya East Africa Development Bank. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa ruhonge rwa ucirithania Paul Ndemo, ũyũ nĩ cira ũrathiĩ na mbere na Tuju ndabatie gũkorwo akĩwarĩrĩria nyũmba-inĩ cia mohoro thutha wa acirithania a igoti tũgĩru kwĩyeherania na cira ũyũ ũrĩa rĩu ũgatuithanio mwaka wa 2036. Tuju akoretwo akioneka kwaga kũiguanĩra na itua rĩrĩ, akiuga acirithania a igoti tũgĩru matirĩ na kĩhoto. Tuju na bengi ya EADB makoretwo na ngucanio ya ngombo ya mũigana wa ciringi bilioni 1.2, rĩu akĩũrio atige kwarĩrĩria ndeto ĩno. Andũ 111 nĩo marĩ mũhari-inĩ wa gũthũrimwo mĩhang'o-inĩ ya gũcaria makomishona a IEBC. Marathũrimwo thutha wa kuonania wendi wa gũtuĩka komishona a IEBC. Na mbere ĩyo ũthũrimi wa aikarĩri gĩtĩ arĩa maretha gĩturwa gĩkĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ, andũ 11 nĩ marakorirwo magĩthũrimwo. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. 2 wards, but they lost one of the ward and they remained with 1 ward. So, because of their small population, they were almost losing even that 1 ward they had. But I took an initiative with my colleagues. I didn't want to, because they're extremely marginal. They are community of special interest. They are very few. So, part of Lamu is this? Lamu East. Lamu East. Okay. Yes. And we had to defend. We had to defend their status. We had to explain so that we prove that they really need their word has to remain. So I did that, and eventually we won because I rallied even other communities within the constituency, so that they also give support to this community. This minority community, extremely minority community. And at the end of the day, we managed and we were successful, and that word is still there. And so it was a very big plus for me because I helped a minority community to have a representation, which they wouldn't have if they would have lost that word. Okay, thank you very much. What kind of skills and competencies do you have that you think would be helpful to bring into the table in the IEBC Commission? Thank you, Chair. Chair, the IEBC work as a commissioner requires an all-rounded person. And I feel that I'm an all-rounded person. If you look at my employment history, and even my papers, I'm generally an all-rounded person. When you are an IEBC commissioner, you need to know an element of HR. While I was serving at the county government, I was basically an HR person at that high level, as a commission level. Because what we do as a county public service board is basically HR. Our work is more or less that of Public Service Commission. Another one, please. Move on to another one. So I have that skill of human resource.
Then I also have a skill on audit because I've been in audit committees for several times. Then I also told you I also worked as a law enforcement officer, so I'm also good also in that. Then governance also and leadership. I have experience in governance and also in leadership. So I'll bring to IEBC those kind of skills. Thank you, Chair. Okay, I'd like to ask Madam Caro to take over from there. Thank you, Chair, and welcome once more, Mr. Belhe. What are some of the constitutional principles that guide IBC when undertaking boundaries delimitation? Constitutional principles. Mm-hmm. IEBC has a responsibility of, it's true, they have a responsibility of demarcating the constitutional the boundaries, because they inherited that mandate from the previous Boundary Review Commission. So one of the principles is that you have to look at the geography of the place. You also need to consider the community of interest, the population of the people in that area. So you look at those aspects when you are looking at boundary review. You also look at the transport, the mode of transport within the area. Yes. So there is this principle of the equality of the vote. Yes. How does it apply in relation to the IBC's mandate on boundaries delimitation? Equality of? Vote. Do you know the principle? The principle of the equality of the vote is that no one vote has more value than any other vote. All the votes are equal. Okay, with that understanding then, how does that principle help IBC when undertaking its mandate on boundaries delimitation? That will help IEBC because IEBC has to understand that whatever happens in one area has to happen to all the other areas, because Kenyans are equal and they need to be treated equally in all aspects of election. So one of the things that the IBC must do is to ensure that there's a balance in between the urban and the rural populations whenever it is undertaking boundaries delimitation. So what are these challenges that you foresee should you be successful? Because one of the things that most likely you will do and would be a priority is boundaries delimitation. So how do you intend to balance this, and what challenges do you foresee? I think one of the challenges that I foresee is the public has been waiting for this to happen for a long time. Mwiroreri kiu ni giikaro kiria kirathie na mbere gia gukorwo gigithurima andu aria maikitie ihoya ria gutuika commissioner a IEBC ni giikaro gikoretwo gigithie na mbere muthenya wothe mwiroreri, na ni undu wa maya na mangi maingi nyitanira na ithuĩ ona ciahanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaini mohoro-ini maitu maria megukinyira na njira ndaya no thie na mbere na guikara mitambo-ini ya Inooro TV. Ni njitagwo Gathoni Wanjihi.
Jumuisha na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jumuisha na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni araririkania ahũri biacara othe ya kaunti ya Kiambu ati marehe marĩhi mao ma single business permit ma mwaka ũyũ na ũrehe kũgerera bengi ya kaunti ona kana kũgerera M-Pesa paybill number 416-2022 ukihũthĩra invoice number yaku ta account number. Mbeca icio nĩ ikũhũthĩka gũtwarithia na mbere waki wa tabarĩra ngũrani ta cukuru 247 cia ICD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 3 na level 4, mabarabara, mbegũ cia kũhanda na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Governor Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Go, go, go! Easter happiness all around. Grand prize won. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Wega njĩtagwo Mary Mihaki na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu, na rĩu no rũgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860*411 hash. Thengio mũno na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ndĩriragĩria gũkorwo na family na gĩkeno. Na nĩndonire gĩkeno kĩu thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Na niĩ nĩndĩrona kĩroto kĩu nĩ kĩroka gũthira. Na ta ndĩrokĩra kuma kĩroto-inĩ. Mũrĩmi ndũgathĩnio nĩ ria mũthemba o wothe nĩ gũkorwo kambuni ya Kenagro nĩ kũreheire ndawa mũthemba wa Kausha ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ya kũmia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Weharĩrie kũigua mũgithi wa kũinĩkĩrĩria kiumia ũgĩtelefoni Joy wa Macharia na DJ Mac George tũgĩkũrehera aini ngũthi na nyĩmbo mwaki cia mũgithi. Rosia okera Kenya maheru oyo ndingĩrekio na ngiura ya maru.